Kĩgomano gĩa kanjũ ya kũiguithania ciĩgiĩ wonjoria na bajeti gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia kaunti kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gĩcorete mbica ya mathĩna marĩa makũrĩire maitho thirikari cia kaunti nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca cia kũigana cia gũkinyanĩria tabarĩra ciacio. Ũmwe wa maũndũ marĩa mahiũhĩtie ciande kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ ciĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia kaunti kĩrĩa kĩrũgamĩire ciringi birioni 380 thutha wa kũnyihio na ciringi birioni 20 nĩ ministry ya kĩgĩna. Hau kabere thirikari cia kaunti irathũkĩirwo ciringi birioni 400 no kũrũmĩrĩra gũteanĩrio kwa ndereti ya watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ministry ya kĩgĩna ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wĩki tiga kũnyihia bajeti ya thirikari cia kaunti nĩ ũndũ wa ũkunderu wa ũngania wa magoti marĩa thirikari yũnganagia. Rejection of the Finance Bill 2024 and its eventual withdrawal by His Excellency President William Ruto has presented both levels of government with unprecedented challenges in terms of fiscal space. This resulted in critical fiscal documents being withdrawn, while some at various stages of parliamentary approval. Aingĩ a magavana marauga gũthũkĩte ũũ atĩ marakomba mbeca mabengi-inĩ cia kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra a kaunti gũkũ tabarĩra itiganĩte iria irĩ rungu rwa wathani wa thirikari cia kaunti ikĩrũgama nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna gĩa gũcitwarithia na mbere. Other counties, of course, like Kakamega, we've just borrowed money from banks for 2 months to pay salaries. So that cash crunch is a reality. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũragagia thirikari cia kaunti nĩ atĩ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha ene kandarathi ithabu rĩa thirĩ ũrĩa ciĩnaguo ũkĩrũgamĩra ciringi birioni 152 na thirĩ ũcio ũturanĩirwo na thirĩ ũrĩa thirikari nene wĩnaguo wa ene kandarathi ithabu rĩu rĩrũgamĩire ciringi birioni 516. Gĩkĩ kĩrĩ kĩgomano kĩa ikereka rĩa 24 kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ kanjũ ya kũiguithania ciĩgiĩ bajeti na ciĩgiĩ wonjoria gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia kaunti. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩgũmĩire thirikari ciothe cierĩ nĩ ũrĩa cikũhota kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru iria ĩgũcihotithia kũruta wĩra wacio o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte ona kwĩna ũkunderu wa kĩgĩna. Wa Jerometa Al-Hakim, Inooro TV, ndĩ gĩikaro-inĩ gĩa gĩbũrũri kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mwena wa Karen, kaunti ya Nairobi.